Tukiangalia na ndereti itu nikuonete mundu niguriti kiuria giki mitambo-ini itu ya Facebook na hari mundu gwitwo Duati aruga ni andikiriti ari ta muikia wa kura ndanauga atwandikira kuma ko no aruga ni muikia wa kura mutukanire hi no utaithiririe gutariria niki kirathi na mbere hari watho uyu ugarurukire kuria bunge wa mbere ni hindi ya kwari na joint committee ya andwa CORD na andwa Jubilee mawatho mothe magithurano ni mahitukirio maiguithanĩirio na nĩ ũkũririkana marĩa matuĩkire mahĩtũkio ro ũguo maguana mategwĩkwo amendment mawatho macio marĩkia kũhĩtũkio rĩ IEBC ĩrekithagia gĩthurano yo nĩyo yarehire mujadala rĩu wa kuga atĩrĩrĩ matingĩhota gwĩkithia gĩthurano watho ũguana ũguo ũguana koguo ũhoro ũyũ wa gũcenjia watho rĩ umĩte kwa IEBC tondũ nĩmaronire atĩrĩrĩ o rĩmwe thĩinĩ wa Kenya rĩ gukoragwo na network ya 3G area ngihota gutuma message network ile ikoragwo ihori ikoragwo 58% ya Kenya ti Kenya yothe gukoragwo na network kugo 42% ya Kenya makiria manuthu hanini ndikoragwo na network kugo ri makiuga atiri matingihota gwikithia githurano kuhuana uguo riu niyo mokire makira request parliament is the shade watho nigetha metikiria atiriri ati no gutumirwo manyuo no gutumirwo njira ingi cia kurora mafuku mundu akahura kura toria guturaga na ningiri makiuga atiriri ona macini ici cia guthondekwo ni andu ri ni thiage karega wira yo macini yo yenyewe na tondu mundu akakorwo anetwo macini na ndingidaga akikorwo ona makanika ona ndoe kumithondeka ri makiuga ihi ni gukoragwo na hindi ciothe ni kwendagwo backup kindu ungitumira alternative giki kingire thina utumire na giki kingi riu nikio kuragire bata munene muno wa gucenjia watho nigetha gwitikiria atiriri macini ingirehe thina ri no kuhuthirwo njire tuhuthirie gwa gutara kuri imwe ningi gutwara resort ire ciatwaragwo cituraga itwaragwo tondu ti undu mweru ningi magicoka makiuga atiri tondu kundu guthe gutikoragwo network na macini ici ni cia gutumira network iri iyo ta thimu ni kuguo ri tondu kundu kumwe gutikoragwo ri wa mbere gutiri undu kungigiko acio riu ni IEBC ti Jubilee watho ndurarehwo ni Jubilee ati hitukio wa Jubilee urahitukio wa gutuma IEBC ikahota gwikithia githurano na githurano gikithagio na IEBC nguguo riu haha ri watho uria riu gwikite ri reke gwire ri andu ni mekwenda ma understand ati CORD ri ida kufinga undu wothe na tha ici konio morio ri no mende githurano gireme gwikika nigetha gukorwo kurio thirikari tere anusu mukate ithuĩ twamarora rĩ mwacimio marauga ũguo tondu tare githurano kia mwaka wa 2013 ni kwari na thina tondu kuri hindi ya kinyire mitambo ino gikwama na matiganĩire na maumirira ma githurano nikio macokire guthii igoti-ini na itua rigituo maria kinyukia kana marateta nigetha uhoro uria ungia wahanikire mwaka wa 2013 makorwo mari na manduku hanika ringi hindi ya makiuga ũguo rĩ mundu wothe ni arona ta marauga wega no na ithuĩ tugakiuga atiriri tondu kundu kumwe gutire network ri ni kuga gutigekwo githurano tondu macini no igithuke ri ni kuga macini yathuka githurano gikarugama na riu ningi marenda atiriri handu hangi ati mungigeria gugeka kundu kumwe macini igithuka makire petition ihituke petition magithira mathiete petition ri watho guo ikarite wakuga gutige uraikarite mbere ri wakuga gutige tumiro ma alternative method ri ya riu makorwo atiriri mathie petition magikira petition ri petition yao ne kahituka tondu ni gukiuga atiriri kuria gutari network gutige ko githurano na kuria macini githuka githurano kirugame no andu magithie na mbere ri ni kuga ri magigoka meke petition yao ri ni kahituka kuguo ithuĩ twarora ũguo tukona atiriri mucoro wa andu ene atiriri uria wothe gugekika tondu gutigakihoteka gwikika githurano IEBC ndirahotire gwika githurano ũguo kurariri ni kuga atiriri ni makarehe cira na cira wao tondu ni ugakibauru ri ni gugekwo githurano ringi ni tondu ithuĩ tuĩ atiriri reke ngwire andu aya mendaga ũhoro wa round 2 hari undu mehenagia naguo atiriri kondi tuthie round 2 ya githurano no mahotane no gikire kihoto kiao no kono riu meciragia mangithira round 2 ri no mahotane riu ha mucoro uria mena guo ni atiriri
magĩhingĩrĩria atĩ gũtigakorwo gĩthurano gĩgĩkwo manually na kũndũ kũmwe gũkorwo gũtingĩkĩka gĩthurano rĩ tondũ no gĩgekwo rĩ magekĩra petition igoti-inĩ na meka petition no makahĩtũka tondũ watho mwena ũyũ ugĩte macini no makajĩkĩte ihũthĩrwo nyite point ĩyo atĩ rĩu koguo petition yathiĩ yahĩtũka rĩ koguo ũrĩa ona president Uhuru akorwo acindĩte rĩ nĩ gũgathiĩ round 2 na round 2 ndĩthiagwo nĩ andũ othe ĩgathiĩ tu nĩ andũ erĩ rĩu koguo rĩ round 2 yao nĩ makahota kũmĩachieve na njĩra ĩrĩkũ na njĩra ya watho no na ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ na ithuĩ nĩ tũretĩkania na IEBC no mwaka gĩthurano ona gĩtanathiĩ rĩ mũndũ wothe agakorwo akĩona atĩrĩrĩ no gĩkĩke na njĩra ĩyo na nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra ta rĩu ajumbe a mwena wa court aingĩ mũno arĩa moĩ kwa gũtirĩ network tondũ andũ nĩ makĩũkwa kũrĩa gũtarĩ network mauma mwena witũ onao ti andũ tũtiuma andũ a Jubilee peke yake kuma andũ a court kinya mwena witũ haya tũrore rĩu mũingĩ wa bũrũri wa Kenya mheshimiwa harĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ thogora ũrĩkũ wĩthĩ nĩ kũgacĩrithia network ino nĩgetha gũtigĩrĩrwo bũrũri wothe nĩ wagĩa network ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩgacĩra kaimana network ĩngĩkĩrwo to mũthĩ rĩ ithurano iria ciothe irĩkorwo igĩtabanio network nĩ gũkorwo ĩrĩ sawa nĩ atia raithi nĩ network ĩgacĩrithio kana nĩ watho rĩu ona network ĩgĩthondekagwo rĩ bado nĩ ĩbĩraga macini ciothe cia gũthondekwo nĩ andũ nĩ ĩbĩraga ta rĩu ũngĩũria na ũguo nĩ ũhoro andũ othe moĩ thaa ici gĩthurano kinya ta kĩu kĩrekagwo US rĩ kũrĩ state ĩtagwo Utah ĩrekirwo na manyu tondũ macini nĩ ciabĩrire macini nĩ ĩbĩraga yo yenyewe kana ingĩ igathira mwaki kana ĩgeka atĩa yo kaũndũ koguo backup system ya gũkorwo no ũhũthĩrwo manually nĩ ũndũ wa bata mũno harĩ ũndũ ũngĩ bado mbunge gũcenjagia ũhoro wa kũ make sure atĩrĩrĩ andũ arĩa marĩ ma councillors tene mũndũ wothe ũrathurĩtwo councillor kana MCA kana MP bado nĩ megwĩtĩkĩrio gũthurwo gĩthurano gĩkĩ mategwĩtio degree for andũ a MPs kana angĩgwĩtio diploma unocio watho nĩ ũhĩtũkire koguo nĩ andũ mamenye tuto watho wakĩrĩ ũkũhĩtũkaga na nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ mamenye atĩrĩrĩ court maragia maheni magacokera maheni andũ makona tarĩma koguo andũ aitũ nĩ makorwo na faith atĩrĩrĩ ũguo tũreka nĩ wega tondũ no mwaka IEBC yauga gĩthurano gĩtingĩthurĩka na njĩra ĩno ithuĩ othe tũmenye atĩ ũguo marauga nĩ ma gũgũthiĩ atĩ tondũ maugĩte nĩ makarũrũngana mweri tũrorete wa Januari kana nĩguo mũgarĩ gũgũthiĩ atĩ ũrĩa tũngĩenda kũmũrĩa nĩ atĩrĩrĩ wa mbere mamenye atĩrĩrĩ ona meka mĩrũrũngano yao matigathũkie indo cia andũ maugĩte ũgakorwo ũrĩ na wa thayũ thayũ wao mangĩka ũrĩa bata ũngĩkorwo wa thayũ ithuĩ tũtirĩ na thĩna no make sure atĩ matigathũkie indo cia andũ tondũ nĩ ũkuona hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ no ũguo mekire mũrũrũngano ũrĩa watũmire kinya ithuĩ tũkanyitwo kandi twaikĩtio pangani nĩ ũndũ wa mũrũrũngano wa kuga atĩ matigacine indo cia andũ tũrenda kũmera ona rita rĩrĩ ona meka atĩa mũndũ ndakaguthe mũgathĩ wa mũndũ ndakaguthe kĩbeti kĩa mũndũ matigathũkie gũcina indo cia andũ mamenye atĩ ũrĩa ũtarĩ mũrũrũngano-inĩ mareke athiĩ na mbere na maũndũ make ũrĩa kwagĩrĩire no ithuĩ tũmere atĩrĩrĩ tafadhali andũ nĩ marona atĩrĩrĩ inyuĩ kondirĩ kinya amwe me mwena wa makorwo mwena wanyu rĩ thaa ici me mwena witũ tondũ nĩ moĩ kwa gũtirĩ network ningĩ andũ othe nĩ moĩ macini no ĩgĩthũke koguo ngwenda gũkwĩra Mũriũki ũrĩa tũrũgamĩte nĩ tũrũgamĩte wega kĩndũ kĩrĩa kĩratũira nĩ tũratijire tũrĩ arakaru mũno andũ othe ta ithuĩ tũrarĩ mbunge nĩ kuona president nĩ ararũmĩtwo nĩ mũjumbe ũmwe mũno mũtumia ũmwe wĩtagwo Miriam Odhiambo ararumana na tũraigua ũru mũno no tũrauga atĩrĩrĩ ithuĩ bata witũ ũrĩa mũnene rĩ nĩ watho ũyũ wambe ũhĩtũ kũrĩa harĩ kamĩtĩ ũkũgwetete hau mbere ya yombirwo mweri wa kanana harĩ na ũiguano gatagatĩ ga CORD na Jubilee yarĩ ya memba 18 ũhoro ũyũ ndũngĩratabanirio nĩ kamĩtĩ ĩyo handũ ha gũkorwo na mogarũrũku ma watho thĩinĩ wa mbunge kamĩtĩ ĩyo nĩ yahetwo wĩra ũcio rĩ ndĩkĩrarĩkĩrĩirio marakĩregire not even that kuri kamĩtĩ ĩmwe ya bunge ya justice komĩtĩ ĩrĩa ya Chemkonga ĩyo nĩwe ndiranaga na maũndũ macio koguo to mwaka ĩrĩa ĩtwo ĩyo yarĩ ya special committee ya formetwo hĩndĩ ĩyo no nĩ kũrĩ kamĩtĩ ya legal justice ya bunge nĩyo ĩkoragwo yetereire maũndũ macio marĩa mothe makonainie na mawatho na nĩyo ĩrarehaga yagĩrĩire kũrehe mũjadala ũyũ na nĩyo ĩrarehire
na nä rarä rä irie ta committee negeka recommendation koguo maå ndå mothe procedure arä thä inä wa mbunge rä ä yo procedure nä ä kä two rä agä rä ire å rä a ithuä tå ngä enda kuga rä nä atä kodi harä o nä ciaca marenda gå thaka na å horo å yå haya ningä å horo å cio kinya wa kuga nä megwä ka maandamano macio rä harä o no ciaca marenda gå thaka no nä tå kwenda kwä ra president witå na deputy na thirikari yothe maikare be focused na å rä a kå ruta wä ra bado ithuä tå rä o wä ra-inä thirikari ya Uhuru athiä na mbere kå ruta wä ra ndagetä kä re gå tuä ka kå rorio mwena å ngä ningä wa kå hä tana naya tondå aya matirendera bå rå ri wega na njoke ngwä re må riå ki nä njå ä rä u gå tå rorete gä thurano-inä ithuä andå a Mount Kenya region andå mamenye no mwaka tå kahota andå aya na kå ra nyingä må no rita rä rä nä getha matikanauge gä thurano nä kä irwo nona maoredi nä maranjä ria kuga nä kä iye na gä tirä kä raikio andå arä a othe må ndå å tarä na kå ra na twä na andå aingä må no må no thä inä wa Mount Kenya region matarä na kå ra andå makä ria ma milioni igä rä na kä rä a mararä kirie thukuru harä andå aingä må no mataratå ire na ibandä na rä u menacio må ndå wothe etä kä re kuoya kura na nginya arä a makä rä nja wa Mount Kenya region na arä a me Mount Kenya må ndå wothe witå wa Jubilee amenye kura yake nä yo gatå ma tå hotane na tå hote andå na kura nyingä må no nä getha matikanarote na gwä ciria atä matiahotirwo å rä a kwagä rä ire Mheshimiwa å horo å cio nä må huti å horo å cio arä ria å horo wä giä wandikithia wa iki ya kura å horo å cio nä å korwo å kä hutio nä watho å rä a å rutä two nä igoti atä må taratara å cio nä wambä te kå rå gamio ndeto ä yo ä kå hutia gä thurano na njä ra ä tariä atä no rä u å horo kwa tarä wa kweithia kå ra rä ä ndå kanjä riria Januari ndwarä kuma 15 kinya Februari 15 nä guo gwakorwo na kuoithio wa kura tå renda kwä ra andå arä othe mena ibandä rä maroire tondå kwä na andå aingä må no maroire ibandä na arä a mamenye hä ndä ä yo nä hä ndä ya kuoya kura meharä rie na nä ngwenda kå ria kinya andå a Kiambu especially nä njå kå rä andå aingä må no må no matoete kura angä kwä kura itå raga kwa macibå mathe citoetwo metä kä re moe kura tuikare twi tiari ithuĩ ta andũ kwanja andũ ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ mbere nĩyo kaunti ya mũnene witũ koguo andũ othe makorwo me tiari ithuĩ nĩ ithuĩ tũgatongoria na gũthurana nĩgetha kura citũ thĩinĩ wa Kiambu kwĩna makĩria ma kura 1,200,000 rĩu koguo andũ nĩ metĩkĩre ciothe tũkorwo twĩ tiari gũthurana na niĩ naniĩ gũkũririkania andũ onani maririkane bado no ndirarwo magitikia gavana na no ndirathi na mbere kumanyihiria mahe kura ngihenda kuruta wira mwega tondu muriukite kegwiri wetu thina tukoretwo twikuo na andu mona atari tunini na twabata muno rero ne mwarakari witu mathaa maitu ni marakegwira kwina horo tari anake matire wira ni mekwenda nie ndatuka gavana ni gongerera mbeca cianake ndimanyitithagia andu anake ta 10 kamahe mbeca cia kuruta wira atumia taguo mbeca nä tå kongerera ciao cia kå ruta wä ra nä nganjä rä ria bandi ya rå mereke twä ke å guo reke tå rä kä rä ria nä tå gwetha må thenya å nä nganjä rä ria bandi ya rå me na harä å ndå å ngä andå matatäkaga mataheaga attention wa andå aya akå rå harä andå aya akå rå ndä renda gå korwo atä kwä na centers thä inä wa wodi andå akå rå marä thiaga handå ha magatinda må ciä må ndå e wika magathiaga kå hurå ka muthenya handu marathi kwarĩrĩria reke tũrĩkĩrie hau rĩrĩa mathaa maitũ nĩ makundera nĩ tũgwetha mũthenya ũngĩ twarĩrĩrie ũndũ ũngĩ ngwendete kũhutia ndĩ mũtũme nĩ andũ na rĩ ngwĩciragia reke twethe mũthenya ũngĩ tũgwetha mũthenya ũngĩ harĩ andũ marandũmire maranjĩra atĩrĩrĩ tafadhali hĩndĩ ĩyo rĩngĩ kũndũ kwa media ũgatũrĩria harĩ andũ matunyĩtwo mbeca magũrĩte handũ mũgũnda na nĩ andũ a Kiambu gä gå tå mä te må riå ki må no kinya nyende gå ka gå kå nä tondå no nyende andå hä ndä ä rä a maretia itä må ndå agethambaga maå ndå marä a mega andå ta aya å rona haha ndehete haha marithiti maya thithiti ciĩho tũgwĩka ũguo twarĩkia interview ĩno rĩ tũkũrongoreria maratathi macio mothe tuoe ikinya tũmenye ũmenye ndane kwenda ũmateithie tondũ nawe wĩ gũkũ icio tũtigũcionania haha mũhecimiwa reke tũrĩkĩrie haha nĩ tũkwaria tũrore maratathi tũcoke tũmenye ikinya rĩa harĩ andũ atunye indo na nĩ kwenda ũmateithie o nawe nĩ tũkwarĩrĩria tondũ harĩ andũ reke ngwĩre nĩ tũkwarĩrĩria